Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we Hwai-Ini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we Hwai-Ini, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we Hwai-Ini, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we Hwai-Ini, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we Hwai-Ini, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we Hwai-Ini, we mũthondeki,
Ukandua Ngai okere ogeda. Ukandua Ngai okere ogeda. Reke ũhotani waku wonekane igũrũ rĩao maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndaria kĩrathimo kĩa wĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na igũrũ rĩa ndungata ici iraũtungata. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra waku hatarĩ na nganja, hatarĩ na ũcuke. Arĩ mahoya, arĩ nyĩmbo, arĩ ũtungata wa mĩthemba yothe, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Jesu, we wambararagia andũ mambararie no maririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nyinyi wao no marĩ ũgetha ũkũrũ-inĩ wao, tondũ nyinyi wao mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩthĩ wao mahandĩte wĩra-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa mahandaga wĩthĩ wao wĩra-inĩ waku matiũragĩra, ona matiagaga Ngai kĩgongona kĩa makwĩgwatĩra kĩrathimo, ona nginya mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ wao. Jesu, kĩgongona kĩa ma nĩ mekagwo maũndũ mega nĩwe, tondũ gwaku kũiyũrĩte indo ciothe. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme, nĩkuo twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ, tũkĩaria mũgambo waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩũĩkaine tiguo, no nĩ tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ tũharaganĩtie mĩkĩre yothe ya maũndũ, ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka ũtukũ, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka mũthenya, arĩa mararaga magĩthiĩ ciaga-inĩ cia ngũkũ cia andũ, ng'ombe-inĩ cia andũ, mĩciĩ-inĩ ya andũ, biacara-inĩ cia andũ, nĩgetha mathũkie, nĩgetha mahukie nogo na ũragũri. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte, tũkĩregana na hinya wogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, tũgĩkararia arĩa mathiũrũrũkaga matũũra-inĩ maya menjaga, tũgĩkararia arĩa marutaga magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mbara ciothe Mwathani cia mĩhianano we nĩ watoranĩrie tene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Arahũra athuri a itũũra rĩrĩ na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra, no makagonderera nĩ tondũ wa roho wa mũcukani, makagonderera nĩ tondũ wa kũhũrwo na ũtumumu, wogo na ũragũri, makagonderera nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona mothe ma Shaitani, ndoka kinyume na magongona mothe ma ndaimono. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marethagathaga kuma nĩgetha mathiũrũrũke matũũra, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru njĩra iria ciothe mekũgera. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmanyitie mĩgwate, ĩmagarũrĩre mahonokie, nĩ tondũ Jesu nĩ ahonokanagia. Arĩa marethagathaga nĩgetha maingĩre tũburi-inĩ mathiĩ marute magongona, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaharagania magongona mao mothe. Ndarũgamia operation ciothe cia ũthamaki wa nduma. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũthamakĩte na nĩ wonekanĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe wa ma-diviners arĩa mokaga mehithĩte nĩgetha mahĩngĩcie andũ aku meciria,
Jehova makakuithio thina muingi muno ni Saitani nigetha mathie makahoe gya kuria na gya kunyua nigetha manyitithanie magongona mao na igongona ria andu a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũkaria ũhotani waku igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ambĩrĩria wĩra ũyũ arĩ we Mwathani, ũrute wĩra ũyũ arĩ we. Twarana na wĩra ũyũ arĩ we nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya itũũra rĩrĩ. Tugetigithũkania na mathĩna mothe ma Saitani. Tugetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ. Maroho marĩa maoparĩtaga tũtikũoparĩti hamwe namo. Maroho marĩa mathamakaga tũtigũthamaka hamwe namo. Maroho marĩa mendaga gwĩtigĩrwo tũtirĩ na wĩra wamo. Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai, ũrĩa twĩtigĩrĩte na ũrĩa tũinamagĩrĩra na tũkoiga nĩ mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ a itũũra rĩrĩ arĩa mendaga kũgocwo tũtiĩmagoca, arĩa mendaga kwambarario tũtiĩmambararia, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo tũtiĩmainamĩrĩra. Twĩ gũkũ twarie ngoga ya Jesu Kristo na tũinamĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, ũrĩa ũratoranĩirie mũtharaba igũrũ. Hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano, hinya wothe wa ũgo na ũragũri, hinya wothe wa arogi, hinya wothe wa ithitũ, hinya wothe wa Karidei nĩ tũwagithĩtie kĩene. Itũũra rĩrĩ rĩothe njarĩtie thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyoka na nĩyo ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono. Ĩyo nĩyo ndaria igũrũ rĩayo, igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Maruga mao tũtiĩthiĩ, nyũmba ciao tũtikũingĩra. Jehova, tũkĩte kwaria mũgambo waku, tũkĩte kwaria kiugo gĩaku. Tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na hoi mĩhianano, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na ago na aragũri, tũtiũkĩte gwethana nao kana tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Twĩ gũkũ kwaria kiugo gĩaku Ngai, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũkanĩtie atĩ tũtikeyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ti tatĩ tũgũthondeka, ti ngurubu kana mĩcemanio tũgũthondeka, tũkwaria mũgambo waku nĩ tondũ nĩguo tũrehete. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Iguĩrĩra itũũra rĩrĩ tha no rĩhore, iguĩrĩra itũũra rĩrĩ tha no rĩririkane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana itũũra rĩrĩ nĩrĩo tũkũrĩire, ririkana nĩrĩo tũĩkaine, no ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Waingĩrire thĩinĩ wa itũũra rĩa Nazarethi rĩgĩkugĩrĩria na rĩgĩgũkĩrĩra mũno, rĩkiuga nĩ tũiguaga ngumo yaku na nĩ tũkũĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũiguaga wekire na kũu Kaperinaumu na matũũra marĩa mangĩ. No gũkũ tondũ nĩ kwanyu ingĩhia ciama, Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jehova, wĩra waku reke ũrutĩke. Tũhũthĩrie mũikarĩre na mũhunjĩrie na mũtungatĩre wa itũũra rĩrĩ. Tũhũthĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhũthĩrie muonere wa maũndũ, na ndũkareke ũtungata witũ wohwo rĩera-inĩ kana njĩra-inĩ, tondũ ndũngĩoheka nĩ tondũ wa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Maroho ma kwĩrĩhĩria tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ,
tutire mundu turarwa nake, turarwa na Damathia, turarwa na Saitani, na tukarwa na mucukani. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Wabici ĩno tũmĩtheretie na tũkamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na tũkamĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩtĩtie araika arũi mbara, araika me mĩtũkĩ na araika mahotanaga nĩ tondũ wa wabici ĩno kĩũmbe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Facebook, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kũndũ guothe tũraiguĩka na tũrerorerwo, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus FM globally. Jehova me moko-inĩ maku. Twehitha guoko-inĩ gwaku tũkĩambĩrĩria mũthenya witũ wa 16, tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ. Mwathani, korwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkũruta wĩra ũyũ waku hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Kĩrĩro gitũ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai iria ihoyagwo nĩ athamaki arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo ta athamaki, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa hinya na ũtonga wao, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa hinya wao na ũũgĩ wao. Reke tũkũinamĩrĩre we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge rĩngĩ amen, amen, amen. Thank you. Nĩire wega na nĩtũthiĩte wega, na no twagĩa na ihinda rĩa timu ĩno itũ nayo gũgĩthaitha Ngai na gũkĩgoca Ngai. Na oho our mom we haha, we karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nacio marateng'era stairs nĩ matige gũteng'era, moke o kahora. Nĩ ciana ciaku ciĩ maũndũ ici, Ngai nĩ mwĩhokeku. We karibu sana, tũkĩgeithie kanitha wa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na ndiraririkana atĩ mũndũ nĩ kũnyita. Amen. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo na mbarario na tuogerio na nenehio. Nĩngenete Ngai atinda hamwe nani kũrĩa guothe twatinda, na our ArchBishop John Githiri, na tũgakena Ngai nĩ atũgitĩra na atũrehe mũciĩ, na twatinda twĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndoka ndĩna gĩkeno, hakwa ndatinda ngĩtheka kuma rĩrĩa tũtiganire mathaa macio. Ngagĩtĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Reverend Rachel Wangarĩ wa Githiri, na no niĩ njĩtagwo wa Kuria. Rĩu tigĩtio hanini, rĩu ndunyũkithie Kuria that title. Anjĩrire nĩ ngarĩha. No nginya ũkarĩhĩra. Nĩ ihonokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Karibuni sana thĩinĩ wa ũtungata wa hwa-ini wa ũmũthĩ. Nĩ ruci-ini tondũ nĩ thaa 7 na ndagĩka 1. Twatĩĩa Ngai na twanenehia rĩtwa rĩa Ngai na twatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai. Harĩ kiugo kĩrathimire ngoro yakwa, ti gũthoma thomire, ndagĩciria ndĩrĩ o gũkũ nyũmba. Na rĩrĩa ngũciragia ũhoro wa kiugo kĩu kĩanenehera na njĩra nene mũno makĩria, na ndaigua gũtĩĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũmwambararia mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ mwega. Kiugo kĩnjĩrire atĩrĩrĩ, ndinathoma no nĩ gũgĩciria, Thaburi 119 verse 11, Psalm chapter 119
verse 11, uge waku nĩ ndĩwĩigĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa ndikanae gũkwĩhia. Nĩ mwandĩki wa Thaburi. Tĩ nĩ uge wa Ngai oete akaiga ngoro-inĩ yake ndakanae kwĩhĩria Ngai. Na niĩ rĩrĩa ndatinda gũkũ ngĩkenaga na ciana ciakwa tũgĩcogothanaga tũgĩthekaga, nĩ kiugo kĩu nĩ gĩthire kĩarikĩra meciria-inĩ makwa. Ndera Ngai ona rĩu ngwĩyoera uge waku Ngai ndĩwĩhithĩre ngoro-inĩ yakwa ndikanae gũkwĩhia. Nĩkĩ gĩatũmire mwandĩki wa Thaburi oige atĩ nĩ nguoya uge wa Ngai ndĩwĩhithĩre ngoro-inĩ yaku? Nĩ kuoya kiugo tũgathiĩ harĩa thĩinĩ wa Revelation chapter 1 verse 3 atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa wothe ũrĩthomaga kiugo gĩkĩ na akaigua kiugo na agekore kiugo gĩathanĩte. So Daudi ndaugaga o kwĩyoera tu, ĩndĩ nĩ mũndũ oete kanya gũthoma kiugo kĩa Ngai, akaigua kiugo kĩa Ngai na gatonya ngoro-inĩ yake. Kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩaingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku, rĩrĩa ũrathi kwĩhia, kiugo kĩu nĩkĩo gĩkwĩraga nĩ kwandĩke. Ciugo iria waiguire mũcukani erirwo nĩ Jesu Kristo rĩrĩa arĩkirie 40 days and 40 nights ehingĩte kũrĩa na pray and fasting. So na ithuĩ rĩrĩa twĩigĩra kiugo kĩa Ngai, nĩguo ngwĩra ngoro yakwa rĩrĩa ndĩyoera kiugo kĩa Ngai ndakĩhithĩra ngoro-inĩ yakwa, rĩrĩa rĩothe nĩ nyonaga rĩrĩa rĩothe ndĩrenda kuma nja ya meciria, ngaigua kiugo kĩu gĩkĩnjokereria wega-inĩ wa Ngai. Koguo rekei tuyoere uge wa Ngai, lisiwe tu ni kusoma kwa kawaida, lisiwe tu ni kupitia neno, lisiwe tu sisi ni washirika wa Theophilus Church, Theophilus Online, Theophilus Television members. No, mbali tuwe wasomi wa neno na tutende kama vile neno linavyotuagiza tutende. Nazo sifa na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu, na baraka nazo ziandamane nasi usiku na mchana. Askofu mkuu, hujambo? Lakini sijambo mwanangu. Una neno ni wewe ndiye mwana akoli Danieli ni waikarete Mombasa. Nijua hau mwanangu ngagiciria andũ othe nĩ mwanangu. Asha ugufatie kuje sijambo mke wangu. O sijambo mke wangu. Sikamo nido. Sikamo no Ngai. Danieli sikamo no Ngai. Ate munyinyi akigeithia munene. Rĩu wewe munyinyi na ni ndĩ munene. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ wega gũkenio nĩ Ngai. Yego. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Wow. Na nĩ we wakĩrenga narua. Tũgũthikĩrĩirie wega. Na Ngai akũrathime. Amen. Tondũ nĩ wagayana na ithuĩ kĩrĩa watinda ũkĩmeditate. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Twĩ thĩinĩ wa thikũ ya 16. Wow. Thĩinĩ wa covenant prayers. Na kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ ona rĩu maroria tũrorete nako. Nĩ kũrĩ andũ maroria tũkinyĩte ku. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ maraerewa ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Nĩ kũrĩ andũ maroria mahoya nĩ make. Kakũrendwo atĩa? Ngai nĩ atũteithie tũkorwo ithuothe twĩ gatarũ-inĩ kamwe. Gatarũ ga ũteithio wa ngoro citũ, gatarĩ kena ũteithio wa meciria maitũ, na gatarũ gakuĩte ũhoti na hinya wa Ngai nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Na niĩ ndatinda ngĩciria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Suleimani. Na nĩ ngũthiaga kweherera ngakora ndĩreciria ũhoro wa Suleimani. Ngona Suleimani nĩ ekire gĩko gĩkĩrĩte kwaria. Ngwĩciragia gwĩka gĩko gĩkĩrĩte kwaria mbere ya maitho ma Ngai. Mĩario nĩ ingĩhaga thutha wa gĩko kĩu gwĩtĩkĩrĩka
harĩ Mwathani. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tondũ nĩ ngwĩciragia ũkĩaria ũhoro wa gwĩka gĩko rĩ, andũ aingĩ moyaga mbeca. No ngagĩa na andũ aya na hinya nao ngĩmera gĩko kĩrĩa mekĩte rĩ, gĩa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na gũkorwo ho na begĩtarwo rĩ, ũkoraga nĩ harĩ mũndũ ũtaraga kĩu nĩ gĩko. Na gĩko kĩu nĩ gĩgũkinyĩrĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ona angĩcererwo nĩ kũingĩra no arĩingĩra mahoya-inĩ. Kĩu nĩ gĩko gĩgũkinyĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ nĩ akuohwo nĩ wĩra no arĩcokera ũndũ ũrĩkũ, na agaikara agathikĩrĩria mathaa merĩ matatũ akaigua ararĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũcio. Ngona kĩu nĩ gĩko. Ngai ekũndeithagia kwaga kũnyarara nginya na bundles iria andũ aya mahũthagĩra na iria marahũthĩra me mahoya-inĩ maya. Na Ngai ekũndeithagia kwaga kũhũthia nginya time ĩrĩa twĩnayo. Ngona time nĩ igongona, na igongona rĩrĩ rĩ nĩ gĩko, na gĩko gĩkĩ rĩ nĩ gĩkinyĩrĩire Ngai. Ũguo Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na mũtikamakio nĩ mbara, tondũ Saitani ndarĩ hĩndĩ arĩaga gũcogotha. Acogothire nginya mũrũ wa Ngai werũ-inĩ, akinyĩtie matukũ 40 akĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na tiga nĩ kiugo gĩkĩ gĩatoranirie, tiga nĩ kiugo gĩkĩ kĩahotanire, tiga nĩ kiugo gĩkĩ gĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, hatiarĩ hega gũthinĩkania mũndũ mũhũtu, tondũ Jesũ agĩciarĩtwo ta mũndũ. So ũguo ngera andũ aya meyũmĩrĩrie na magĩe na hinya rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte, no ririkane gĩko kĩu gĩaku nĩkĩo kĩraiyũkio, tondũ Suleimani nĩ athire ndatũraga, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũraga. Bundles icio ciaku ũrahũthĩra, time ĩyo yaku ũrahũthĩra kuonekana kũu ũronekana nĩ gĩko ũreka. Ndũkae gũkĩira kana ũkĩnyarare. Ndũkae gũkĩhũthia kana wĩyage. Ũndũ ũcio wĩ Ngai-inĩ mũno o kuonekana tu. Ũndũ ũcio wĩ Ngai-inĩ mũno o gũkorwo wĩhotu, ona ũkĩrirĩria mahoya marĩa ambĩrĩria thaa cigana. Ona tũroranagia atĩrĩrĩ, Ngai atwĩrire nĩ egũcenjia ũtungata, kana tiguo? Mathira rĩu arabu tũgwĩka atĩa? Ũkonaga ta magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, tondũ rĩu andũ nĩ mamenyerete na andũ aingĩ nĩ mataũkĩtwo. Kuohorwo, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ kuohorwo. Nĩũĩ thaa ici andũ aingĩ nĩ mohoretwo toro. Na ũngĩhota kũrũa na ndaimono ya toro, nĩ totoranĩtie kũrĩ ndaimono ya ndini, tondũ ndaimono ya ndini nayo gũkũrekia ĩkoragwo arĩ ũritũ mũno. Ndaimono ya toro, na toro menye ndũngĩkũmwo na ndũngĩrwo cindwe. Na ũririkane Jesũ Kristo nĩ aririe na arutwo ake akĩmoria, mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe mũkĩhoyaga, mũtingĩhota gũkeca na ithaa rĩmwe. Nona Jesũ ndendaga mathaa maingĩ, endaga ithaa rĩrĩ. Ithaa rĩrĩ rĩmwe tũhotanĩirwo nĩ Ngai rĩna impact nene mũno, tondũ nĩ tũtoretie ndaimono ya toro. Simeon Peter na mũndũ ũgwĩtwo Jacob na mũndũ ũgwĩtwo James, John na Peter nĩ maikarĩirwo nĩ ndaimono ĩno ya toro. Na ĩkĩmatoria mũno, na ĩkĩmanyita mũno. Na Jesũ athiĩ kũhoya maturumithagia maru, magatua nĩ kũhoya makahoya, ta hĩndĩ ĩngĩ wanjĩrĩte nĩ kũhoya ũrahoya, ũturĩtie maru gĩtĩ-inĩ ũgĩkoma. Ndoka gũkũhutia ũkĩnjĩra amen, ngĩmenya uma toro, tondũ ũrĩa woigire amen. Toro mũmunio taka mũndũ. Toro warĩ toro mũritũ, tondũ iguire ngĩũka na Ngai agĩgũteithia ũkiuga amen, ũgĩtua nĩ warĩkia. Ngĩkwĩra hithi na mbere na ihoya harĩa ũgũtigĩire, tondũ nĩ ũkomire.
gutoria daimono ya toro ni igongona na ni giko uguo ri undu ucio Ngai ni egukurihira guo na Ngai ni egukurikanira guo amen kuri aria twi thiini wa utuku na turashia mathaa ni kuri angi kwao ni muthenya na ni maratorania undu-ini uyu ni mathaa ma muthenya ni maratorania undu-ini uriku kiu ni giko na tutikae gukiira kana gukihuthia aria turi bururi-ini wa Kenya na aria turi mabururi-ini ma nanja no mage undu ungi no gwitikira tu gwathika tu kunyitanira na covenant prayers ni kiama kia Ngai na ni hari undu matoraniirio ni Ngai na ni hari undu nao matoranitie uguo thutha wa gutorania guku Ngai egwika atia Ngai ni kwionania kuri andu ake na Ngai ni kwiguria kuri andu ake na kuri andu ha mekwamukira iheo nyingi muno cio tugi wa Ngai cio tungata wa Ngai na ni kuri andu mekuhingurirwo mirango mingi muno tondu mirango ni hinguragwo ni mahoya kana tiguo uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi gwenda gukwaria iguru ria ndungata ici cia Ngai njarie kirathimo iguru riao tondu maiguaga gwika giko magacoka mbeca-ini magacoka muthithu-ini wao wa bengi na ti njuru no ibataranitie mbeca no tamborore nigetha uigue mugambo uyu ri ni kwamba wambite kuigua uguo nduri toro na ndumirwo ni toro na ni tuthomaga uhoro wa ma atumwo uhoro wa kimwana kiomirwo ni toro gikarite ndirica-ini hari ta haha exactly ta haha uguo niho yutuko ikarite Paulo akiraihi uhoro igitengema na thi na hari haraihu tondu ari gorofa ya keri exactly ta haha toro ni umagia mundu na tondu andu aya ni moturitie daimono ya toro Ngai aromaririkana Ngai aromeka maundu mega na Ngai aromuhotanira Jesu ndaroka kuria mutingihota guikara na ithaa rimwe ni muikarite meri ni muraikara matatu uguo Ngai ari na undu egwika iguru ria muturire witu na iguru ria muturire wa andu aya na Ngai amaririkane na mahotanire ndona hari undu urenda kuga ndikarie muno thank you Ngai egwike wega na kurathime Bishop ni tondu wa uguuri ucio ndeciria uhoro ucio ndathie nginya kuri iritu aria 10 atano mari ugi atano matari ugi aria maikarire go matekumenya no aya ogi ni maikarire muikanio kiriri matao mao matigana kuhora undu ucio Ngai atuteithie na ithu ndegio kwiyumiriria hwa-ini wa umuthi ni kumenya ni tuiguite niguo umuhikania agiukari tiguka turoka gwitwo kuringaringwo ta arutwo acio atatu aca ithu ni tuiguite na tukaraha Ngai tondu wa undu ucio niguo na tukambararia ritwa ria Ngai tugakimunyita ugeni karibuni sana kuma riria tukiambiririe Ngai witu arathime timu itu ya worship band na Ngai ameke maundu mega ni tondu wa utugi wake na tha ciake na wihogeku wake no nene wake turatonya thiini wa number 16 nigetha tukorwo tukiruta kiugo kia Ngai mutura muyo na ni njui ni egwika wega ni tondu ni mwihokeku amen Oiga number 16 tureruta uhoro wa ndauga ngwiruta ti kugweta ndagweta ndaiga kwiruta thiini wa muthenya wa 16 gitigo twi muthenya wa 16 niho turi nigetha twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo kirio nini ukuhetwo mai tungi ndari 16 ri ukwenda twambiririe niho tukiguuritie ngwendaga tuingire 41 ni sawa sawa tuingire 41 na tuthome ariu na aria ithe witu twi thiini wa Numbers chapter number 16 verse 41 na twi thiini wa muthenya witu wa 16 mahinda maria
utoranĩtie, we nĩ utoranĩtie na ũgatoranĩrio nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 16 verse 41. Ndari 16 Numbers ukipenda kwa lugha ya Kiswahili ni Hesabu. Atina shegutara 187. Shigana Ndari 16:41. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, no rĩrĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩroka gũtetera Musa na Harũni gĩkĩmera atĩrĩ, nĩ inyuĩ mũragĩte andũ a Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩagomanĩte gĩũkĩrĩra Musa na Harũni gĩkĩrora na kũrĩa hema ya gĩtũngano yakĩtwo, na atĩrĩrĩ gũkĩonwo atĩ nĩ humbĩtwo nĩ itu, naguo riri wa Jehova ũkĩonwo ho. Mwathani arogocwo. Amen. Kwĩ hĩndĩ ikinyaga kĩrĩndĩ gĩgagũkĩrĩra na gĩgakuorota. Kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũkerwo ona ti Ngai ũrahunjia. Musa he hĩndĩ mokĩrĩirwo na Harũni makĩrwo nĩo maninĩte andũ a Jehova. Na hĩndĩ ĩno menye nĩ hĩndĩ ĩno ya Dathani na Kora. Makĩrwo nĩo morotete andũ a Jehova. Nĩ inyuĩ mũragĩte andũ a Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Na kĩrĩndĩ kĩu kĩonganĩte na gĩkĩgomana nĩgetha gĩũkĩrĩre Musa mena Harũni. Ndikwenda gũtua Musa ndaiguĩte guoya kana ndagĩte na thĩna. Ndikwenda gũtua ndatangĩkĩte, nĩ atangĩkĩte o ta mũndũ. Ndikwenda gũtua Harũni ndatangĩkĩte, nĩ atangĩkĩte o ta mũndũ. No gatagatĩ-inĩ ka harĩa marutagĩra magongona macoka ho honekanire hahumbĩtwo riri wa Jehova. Honekanire hahumbĩtwo itu nĩ Ngai. Ũguo matingĩakinyĩrĩkire me thĩinĩ wa kĩgongona. Matingĩakinyĩrĩkire me thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, tondũ nĩ magitĩrĩtwo nĩ itu, nĩ magitĩrĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩ magitĩrĩtwo nĩ riri wa Ngai. Onawe wanateng'erio, ona ithuĩ twanateng'erio, no twaingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtingĩkinyĩrĩka. Twaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũtingĩkinyĩrĩka. Twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai tũtingĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩagomanĩte gĩũkĩrĩre Musa na Harũni gĩkĩrora na kũrĩa hema ya gũtũnganwo yakĩtwo. Kĩarora na kũrĩa hema ya gĩtũngano yakĩtwo kĩonire kĩ? Na atĩrĩrĩ gũkĩonwo atĩ nĩ humbĩtwo nĩ itu, naguo riri wa Jehova ũkĩonwo ho. Riri wa Jehova wonwo ho rĩ, hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano rĩ, hinya wa Jehova wonekana ho rĩ, arĩa mehokeirwo hema ya gĩtũngano nĩ Musa na Harũni. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkamake nĩ ũrĩa andũ maragũteng'eria. Ndũkamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrerorera na gĩkoiga. Ndũkamake nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩngĩgũthinĩkania. Ndũkamake nĩ andũ arĩa mangĩgũkĩrĩra. Marora kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ gĩkuoneka riri wakĩo. Nĩ gĩkuoneka hinya wakĩo. Nĩ gĩkuoneka na ũtorania wakĩo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa covenant prayers, nĩ twĩhithei kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ, tondũ hema ĩno nĩ kũhumbĩrwo nĩ itu rĩa wega wa Ngai. Nĩ kũhumbĩrwo nĩ riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na twĩ thĩinĩ wa hema
tutiekinyirika twi thiini wa hema ariu na ari ithe witu tutigukinyirika na andu aya ni njui aria tukoretwo nao mahoya-ini ma hwa-ini ni mekuririkana ni ndamerire ni ihinda ria kuingira thiini wa hema tondu thiini wa hema Ngai ndegukorwo nja wa hema na nikio rona andu aya marora maruthirio makiona hema iyo ni ng'emu ina riri wa Jehova hema iyo ni thakaru ni yahumbwo ni itu ria wega wa Ngai twaingira thiini wa hema ni tukugitirwo na guku nja ya itura andu aria maroina andu aria angi ngingo na mahindi ithuĩ matietunyita tondu thiini wa hema-ini ria tukuingira ina ugitiri ina uhotani na ina riri wa Ngai na gutiri daimono itiragia riri wa Mwathani gutiri daimono kana saitani ungitiria riri wa Jehova uguo ni wega andu othe maingire thiini wa hema tondu hema ino ni kuhumbirwo na itu hema ino ni kuhumbirwo na riri wa Jehova na hema ino twaingira thiini wayo ariu na ari ithe witu gutiri uru ugutukora na ndugetikire gutiga mwana waku ndugetikire gutiga muthuri waku ndugetikire gutiga mutumia waku murata wahota kumugucia aingire thiini wa hema reke aingire thiini wa hema thiini wa muthenya witu wa 16 ni ihinda ria kumenya thiini wa hema ni kuri no gitiri ni kuri no hotani na ni kuri na kumenyererwo ni Ngai andu acio othe kirindi kiu giothe kiagomanite mendaga gukirira Musa na Haruni no gikirora na kuria hema ya gutunganwo yakitwo na atiriri gukionwo ati ni humbitwo ni itu naguo riri wa Jehova ukionwo ho ukionwo hema-ini iriku uguo gioka kuingira hema-ini iyo uraingira thiini na riri wa Jehova mugitiri waku ni itu murangeri waku ni itu uguo thiini wa hema kwina utorania thiini wa hema kwina uhotani na kirindi gikiuga gigukinyire gitingikunyita tondu gitingihota gutiria riri wa Jehova tondu maandiko maraiga riri wa Jehova ukionwo hau na wonwo hau riri ucio wa Jehova ni security ni utorania na hinya wa Ngai uguo ariu na ari ithe witu ni ihinda ria kumenya ukuingira hema-ini atia nigetha ugitirwo ni itu nigetha riri wa Jehova ukorwo ri iguru riaku na hinya wa Ngai witu urotorana hamwe na inyuĩ na Ngai amurathime laini ya 43 iroiga atiriri nao Musa na Haruni magigithie magikinya o hau mbere ya hema ya gutunganwo nake Jehova agikiarĩria Musa akimwira atiri ukirai mwehere kirindi-ini giki nigetha ndikinine o kahinda kanini magikiguithia thi magiturumithia mothiũ mao thi Ngai ni arakaritio ni kirindi toria Ngai arakaritio ni kirindi muthenya wa umuthi Ngai akiaria na Musa akimera bali na Haruni eherai nigetha nini andu aya eherai nigetha jeherie thuria na atumia na anake na iritu ndibanine o no meguthie keheri-ini katigo kio Ngai kiroiga magithie magiturumithia mothiũ mao thi magithaithanĩrĩra kirindi magithaitha Jehova uthaithĩkaga Ngai uhoyagwo na akaigua ni ihinda ria gutetera wira wa Mwathani ni ihinda ria kwarĩrĩria wira wa Ngai ni ihinda ria kwanĩrĩra na kuga Ngai mahe ihinda merire ni ihinda ria kwanĩrĩra na kuga ona aria matwikite uru no tukumathaithanĩrĩra ona aria matugerete ngero no tukumathaithanĩrĩra ona aria matugeretie ruo-ini no tukumohera na nitumoheire ona aria matumite kanitha wa Ngai uthingithe ona bururi wothe wa Kenya Ngai nitumoheire no tuguturumithia mothiũ maitũ thi twire Ngai ririkana athuri aya tondu matiũĩ ũrĩa mareka no tuguturumithia mothiũ maitũ thi twire Ngai ririkana atumia aya nio majaji athuri nio majaji nio maracirithia andu a Ngai na matire na right ya gucirithia andu a Ngai Ngai mohere na Ngai umaririkane na Ngai umeke wega no mahonokie no mohore tondu ithuĩ tutimohete uguo Musa aturumithirie uthiũ wake thi
Ngai ndukae kuriganirwo ni bururi uyu wa Kenya haria uthinikiriirio na haria uikitio na haria kanitha wa Ngai unyititwo migwate aria maunyitite migwate toria Ngai uturaga muoyo twaturumithia mothio maitu thi na twoigo mohere na Ngai ndukae kumanina matonete hinya na unene waku. Ngai ndukae kumoria kiuria matonete uria wambararagia andu aria wendete. Ngai ndukae kumanina matamenyete ni uri hinya muingi ona ni uri uhoti munene. Muthenya wa muthi twathaithanirira aria matwihagia, twathaithanirira aria matunyitite migwate, twathaithanirira aria matugerete ngero, twathaithanirira nginya na aria marutire bairo itu makineana nitumohorete Ngai ona aria moigire ikia Theophilus hau nigetha onayo diligence tuona hingwo nitwamohera Mwathani. Twaturumithia mothio maitu thi twakwira ndukamoria undu na ndukae kumanina matamenyete Ngai uria turaria uhoro wake. Kirindi kieruthiriria hema gikiona kiyo iyuritwo ni itu ria wega wa Ngai na riri wa Ngai wari hau. Reke riri wa Ngai wonekane thiini wa kigongona-ini gia Theophilus. Reke itu ria Ngai ritikanage gututongoria wira-ini uyu wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Gutire mundu tugukuithia murigo, gutire mundu tukuorota, gutire mundu tuteguthaithanira. Othe matwihitie na aria matwihagia, ona aria matusambagia muthenya no tuku, ona aria matwaragirira muthenya no tuku, ona aria mendaga tugwe nigetha o mambatire. Ngai ta uria turaga muoyo twaturumithia mothio maitu thi muthenya wa umuthi nigetha tuike wa kumaririkana ona tuike wa kumahotanira mohere Mwathani tondu mati uria mareka. Murugu aririre mutharaba iguru akiuga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa undiganiirie niki. Akiuria kiuria na akirira na ruo muno no agicoka akiuga wira ni warika uria wamutumite okiarute na akiuga mohere tondu mati uria megwikaga. Mohere ni tondu mati uria mareka. Ona aya twoigo mohere Mwathani tondu matiramenya uria maroiga. Aria matwaririire twoigo mohere tondu mati uria maroiga. Aria matuorotete Mwathani ndukae kumaruithiria undu. Muthenya wa muthe twaturumithia mothio maitu thi turekie thu citu thikiririai. Tutire na mbara na inyui, twahoya Ngai amuohere, twahoya Ngai amuguririe, twahoya Ngai amuhe uhoti wa kumenya Ngai uria twaragia uhoro wake. Na Ngai uria twaragia ni Ngai wi muoyo na Ngai muthingu na Ngai mutheru, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Twaturumithia mothio maitu thi twi thiko-ini ya 16. Ngai wakwa Mwathani wakwa torio turaga muoyo tugikwira ni twamohera. Ndukae guturuithiria undu nao, ndukae kumacirithiria undu ni twamarekia Mwathani, ni twarekia thu cia miturire itu, ni twarekia aria matusambagia, ni twarekia aria matwaragirira, ni twarekia aria matuorotaga. Othe ni twamarekia Mwathani na twakwira maririkane na mahotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ tutikumoha ona tutie maruma na tutie morota no twoiga Ngai wigocithie no mahonokie Mwathani. Twamathiriria mbeu ya honokio, twamathiriria mbeu ya kumakura no tukenio nao magigaturania nawe miaka itari muthia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Hinya wa Ngai uruonekana, thayo wa Ngai uruonekana, utorania wa Ngai uruonekana, kiugo kia Ngai kirotutongoria thiini wa ritwa ria Jesu. Tweheranirie Ngai na uru wothe wa ndamathia, tweheranirie na mbara ciothe cia mucukani, tweheranirie na njuko ciothe cia ndaimono. Jehova twi moko-ini maku tugikwira o uguo Musa ekire. Ni tukwenda confirm kiugo giki ni tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa ndwininana andu aya matahonokete. Twirireirie mahonoke moime uthamaki-ini wa nduma, twirireirie mahonoke moime uthamaki-ini wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe twitikanirie hamwe tuge amen. Tuge ringi Amen, amen, amen. Amen. Niĩ nĩngwenda
Gayo menyage genaga muno niwe tondo ne uji kawega dau kanyenda igosyo diene kwenda gayo menyage genaga muno niwe aya tondo ne uji kawega dau kanyenda igosyo dingehota gogoshokeria wega waku Mwathani nogidako oyo tumane wege muno na kwigua wimuthenya ona utuko niumenyagirira wega maitho maku nimambararu kuri utheri na kuri tungihota gugucokeria wega waku Mwathani nonidako oyo tumani wende muno na kwigua thank you Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Amen. no tũthiĩte wega na nĩngwendaga tũigue ũrĩa Musa erire Harũni eke nĩ tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria tondũ Musa nake athanire akĩra Harũni oya rũgĩo na ũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa na gatagatĩ-inĩ ka andũ o acio morotaga kĩgongona gatagatĩ-inĩ ka andũ acio o mokagĩrĩra Musa akĩrwo akue rũgĩo na akue ũbumba ũgĩtiga gũcinĩrwo kĩgongona-inĩ ũgĩtwarwo kũrĩ andũ nĩgetha Ngai aigue mũtararĩko wa ũbumba. Ũguo nĩ tũrabatara ta Theophilus kũgĩa na igongona rĩa kũrutĩra kĩrĩndĩ nĩgetha tũhere mehia ma kĩrĩndĩ tondũ Harũni oire rũgĩo agĩthiĩ agĩcinĩra ũbumba andũ-inĩ. Ũguo nĩ kuga Ngai ona ekwendaga gũka kũnina andũ acio atũnganwo nake nĩ mũtararĩko mwega wa ũbumba gĩkuũ gĩgathenga mũthiro ũgathenga. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Reke tũthome thĩinĩ wa laini ya kaigana 46. Nake Musa agĩkĩra Harũni atĩrĩ oya rũgĩo rwaku rwa gũcinĩra ũbumba ũrute mwaki wa kĩgongona ũwĩkĩre igũrũ rĩaruo na wĩkĩre ũbumba igũrũ rĩaguo ucoke ũkue rũgĩo rũu ũthiĩ naruo kĩrĩndĩ-inĩ kĩu ũkĩhoroherie nĩ gũkorwo nĩ harĩ marakara moimĩte kwĩ Jehova na nĩ haitĩkĩte kũgĩa mũthiro mũnene. Nĩ hagĩrĩire hagĩa mũthiro kĩ? Nĩ tũraiguanĩra hagĩa mũthiro mũnene. No nĩ wona erirwo oe mwaki wa kĩgongona na oe rũgĩo athiĩ harĩa kĩrĩndĩ-inĩ kĩrĩa athiĩ arutĩre igongona ho nĩgetha mũthiro ũcio na marakara macio ma Ngai matikahe gũkinyĩrĩra andũ arĩa. Andũ a Theophilus arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao nĩ mũgwĩtĩkĩra tuoe rũgĩo tũthaithanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. Kwaya gũkorwo haha nĩho kĩrĩndĩ gĩkuohorerwo, kwa gũkorwo haha nĩho ciana citũ ikuohorerwo, athuri aitũ mekuohorerwo, atumia mekuohorerwo. Tũthiĩ kĩrĩndĩ-inĩ twanĩrĩre na tuge ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Tondũ mũndũ gwĩtwo Harũni nĩ gwathwo athirwo
na nĩ Musa wamwĩrire thiĩ ũtahie mwaki kũrĩa wa kĩgongona umagare naguo tũgũthiĩ na kiugo kĩa Ngai gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma twarĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtetere kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ mũthiro wĩkuo tondũ kũnina no kwĩho no wĩ mũndũ wa Ngai na wĩna ngoro ya Ngai ndũngĩenda kuona andũ makĩnyarirĩka ndũngĩenda kuona andũ makĩninwo na mũthiro ndũngĩenda kuona andũ makĩninwo na ngwa ona ndũngĩrumana atĩ andũ acio makue na mathire ĩhĩ ũbatiĩ kũmathaithanĩrĩra na kũmarutĩra igongona na kĩo kuona Musa atũmire Harũni tondũ nĩoĩ Harũni nĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ mũruti wa magongona mwathani arogocwo twĩ 40k 47 nake Harũni akĩoya rũgĩo rũu rwake o ta ũguo Musa oigĩte agĩteng'era agĩtonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu agĩgĩkora atĩ ti itherũ mũthiro nĩ wambĩrĩirie kũnina andũ agĩgĩkĩra ũbumba igũrũ rĩa mwaki akĩhoroheria andũ acio no igua ona agĩkinya kuo tondũ marakara ma Ngai marĩ mei mũno na marĩ maingĩ mũno rĩ akorire mũthiro ũcio nĩ wambĩrĩirie gwĩka atĩa andũ nĩ mambĩrĩirie gũcaba na andũ nĩ mambĩrĩirie gũteng'erio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai mwathani arogocwo Ngai akũrathime amen tũrĩ hamwe no igua mũthiro nĩ wĩka atĩa nĩjũĩ mũnogu Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana no igua mũndũ gwĩtwo Harũni rĩ agĩtonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu agĩgĩkora atĩ ti itherũ ũguo ti ithako rĩkĩ ti ithako rĩho atĩ mũthiro nĩ wambĩrĩirie kũnina andũ agĩgĩkĩra ũbumba igũrũ rĩa mwaki akĩhoroheria andũ acio mwathani arotũiguĩrĩra tha ngwĩciragia ihinda rĩrĩ rĩa mweri 3 tũrorete mahoya no tũrute igongona rĩa kĩrĩndĩ tũhere mehia ma kĩrĩndĩ twĩre Ngai ririkana thũ citũ ririkana arĩa manorota wĩra waku ndũkae kũmanina na ndũkae kũmoria ũndũ ndũkae kũmarekereria mathire ithuĩ nĩ twarũgama mwanya-inĩ na no igua Harũni nĩ gũteng'era ateng'erire ũguo nĩ ũndũ wĩna rua nĩ ũndũ wĩna ihenya na nĩ ũndũ wĩna mĩtũkĩ andũ aya Ngai nĩ njũĩ matingĩregaya gũteng'era na gũcaria ũbumba na gũcaria rũgĩo na gũteng'era kĩrĩndĩ-inĩ na kuga Ngai mohere no maririkane ndake njokerera-inĩ ya 47 nake Harũni akĩoya rũgĩo rũu rwake o ta ũguo Musa oigĩte agĩteng'era hanĩho hamakagia agĩteng'era no amenya mũthĩnjĩri Ngai ndabatiĩ gũteng'era no nĩ wanjĩte kwĩrĩgĩte ateng'erete njetha-inĩ ngĩkwa nĩ gũteng'eragwo athĩnjĩri Ngai kwĩhĩndĩ mateng'eraga nĩ mandĩko ngĩkwa gũteng'era nĩ mandĩko ona mũthĩ ngugucirie na thutha andũ tũgũthiĩ mũcemanio wa tungatĩri nĩ ndeng'eraga tondũ nĩ korwo ngĩmenya andũ kũndirikanaga ta nĩ ngũmenya wĩ hau thutha ndũkũriganĩire okorwo harĩ ũndũ itangĩka nĩ kũriganĩrwo nĩwe kĩndũ kĩrĩa njĩkaga nĩ mĩtũkĩ ya ũtungata ingĩona handũ nĩ hekũhĩtana no nginya ngĩteng'ere Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga agĩteng'era agĩtonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu agĩgĩkora atĩ ti itherũ mũthiro nĩ wambĩrĩirie kũnina andũ agĩgĩkĩra ũbumba igũrũ rĩa mwaki akĩhoroheria andũ acio mwathani arogocwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo naguo mũthiro ũcio ũkĩninwo ugai amen Bwana asifiwe sana atĩ arũgamire gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa me muoyo na akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte agĩcinĩra Jehova Ngai ũbumba na rũgĩo rũrĩa anengeretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa na mwaki ũrĩa erĩtwo akue mwaki wa kĩgongona tondũ ndangĩathire kũhoya andũ acio mwaki akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo naguo mũthiro ũcio ũkĩninwo Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mũthĩnjĩri Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte kũrũgama tu na kũnyita rũgĩo tu na kwambĩrĩria gũcina ũbumba mũthiro ũcio ũkĩrũgama thĩna ũcio ũkĩambĩrĩria gũthira reke tũrĩkie na karaini ke haha ka 49 nao andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa mũthiro ũcio marĩ 14,000 no igua nĩ andũ aingĩ makuĩte na ndagĩka nyinyi marĩ andũ 14,000 na 700 thengia arĩa makuire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩtwo nĩ Kora andũ a Kora nĩ mathengio haha nake Harũni agĩgĩcoka he Musa mũromo-inĩ
wa hema iyo ya gũtũnganwo, naguo mũthiro ũcio ũgĩkĩninwo. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era, tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa thũ cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa thũ cia kĩgongona gitũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũnyarira, nĩ tondũ wa andũ arĩa maraneana marĩtwa maitũ. Onawe nĩ ihinda rĩa gũteng'era, ũteng'ere mũno, ũrutĩre Jehova Ngai waku igongona, ũkuĩte rũgĩo na ũbumba, ũhere mehia ma thũ ciaku. Nĩ njũĩ andũ managũthinĩkania, nĩ njũĩ andũ managwĩka maũndũ moru, marekie, tondũ nĩ ihinda rĩa Jesũ kũgĩra kanitha, na nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema-inĩ thĩiniĩ, na hema ndĩkũingĩra mũndũ ũtohanĩire, no nginya wohere your mother-in-law ũcio gũthũire, no ũcio woigire ndũgatua, no nginya wohere your father-in-law, no nginya wohere your sisters-in-law, your brothers-in-law, no nginya wohere arata arĩa othe manakorwo mũgĩkuruhana nao, ũmarekie, ũmohere, na ũmere nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema, na hema ĩno ĩrarigicĩrio nĩ itu, hema ĩno ĩrarigicĩrio nĩ riri wa Ngai, riri wa Ngai wĩho hema-inĩ ĩno. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũgĩa na ũndũ ũcio, na nĩ tũkũgĩa na ihoya rĩu, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha. Ndabandĩte ũrĩa hau ũrĩ, ngwenda gũtũtongoria ihoya-inĩ rĩu ũtanacũnga biũ, rĩu wĩna hinya. Tũhunjagia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ũtũtongoria ihoya-inĩ rĩu nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Na andũ a Ngai ngwĩciria nĩ manyita ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Amen. Kei tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, tũthathaiye Ngai, tũmbararie Ngai, tũtũgĩrie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake no nene wake. Tũkĩrũgame na igũrũ Bishop nĩgetha tũthathaiye Ngai. Hallelujah.
na twaguthathaiya twakunenehia na twagutogeria kigongona kiama gatorume kaririri muthamaki uritha Ngai mumbi wa iguru na thi Ngai wikarire giti-ini kia uthamaki Ngai uthamaki agira ngoro cia andu ake utuku na muthenya Ngai muthingu muno mutheru muno kanua gaku koimaga nenembe cia mwaki maitho ma andu ni makinyaga magakura makaga kuona wega maitho maku Ngai matiri njereri maitho maku matiuraga kuma kihumo wonire Adam mugunda-ini wa Edeni mena Eve ginya o umuthi uyu mahinda-ini maitu ritho riaku no riratuona kigongona kia matu-ini guoko gwaku ti gukuhi moko ma Ibrahimu ni makurire magikinya handu matiri undu mangiahotire waku uciaro-ini thiini wa generation-ini no itu na ya ciana citu na ya ciana cia ciana citu ni tuyu uhoro wa guoko gwaku gutikurite guticokaniriire ti gukuhi gutiremetwo ni kuhonokia ni ndakwambararia tu ndaguthathaiya ruci-ini rwa umuthi ndakunenehia tu ruci-ini rwa umuthi ndatia uge waku na unene waku mundu wa thi ni akuraga matu makaga kuigua matu maku no maraigua matu maku no maraigua ndakombararia Ngai mwene hinya wothe mundu ni okiraga na akahiuka ndubataraga gukira giti-ini gia uthamaki gutio uria wiguikaine uria waguikaririe giti kiu gutioikaine miaka iria wambiriirie guikarira giti kiu Ngai twakorire maithe maitu makigana giti gia uthamaki ono muthi unokio turagatha kou wikarire matu-ini iguru ria gatatu waikarira giti gia uthamaki kuri uthamakaga ndagutia muno nituthomete thiini wa history itu ya bururi witu wa Kenya tukaigua twanagia muthamaki wa mbere agathamaka na agakua tukagia muthamaki wa keri agathamaka na agakua tukagia muthamaki wa gatatu agathamaka na agakua ndagutia muthamaki uritha Ngai mwene hinya wothe wikarire giti-ini gia uthamaki we utari wokiriria giti kiu we Ngai witu uturaga tene na tene utoire utori uturaga ndagutia muno nduthiaga na season ni ndakugosha we gutari mundu wa guthurira nigetha witwo muthamaki wa thamaki ndagutia muno ndakwambararia muno na undu wa hinya wa kiugo giaku Ngai mwene hinya wothe we wikarire giti-ini gia uthamaki ndagutia muno au giti-ini gia uthamaki niho turokaga kurongoria uthio waku tugathengerera giti-ini gia uthamaki tha ciaku igaturira tambura we wagutio muno na we wakwambarario Job aragutwiririe aroiga ati niwe tu ugucagia matata ma mai ukamagucia mari tharuji magacoka kuharũrũka gũkũ thĩ magaitĩka ta maĩ na noyo raitĩka twĩ itũra-inĩ rĩa Kiambu kaunti Gĩthũngũri mwena wa Gathanjĩ no mbura matata marĩa marokire kũgucio nĩ moko maku marĩa marĩ hinya ndagũtĩa mũno ndakwambararia mũno gatũrũme karĩ riri nĩ ndakwambararia guoko-inĩ gwaku nĩ kũrĩ gĩkuũ na nĩ kũrĩ muoyo guoko-inĩ gwaku nĩ ũrathimaga nĩ ũtũgagĩria ndagũtĩa mũno tondũ we nĩwe ũhingũraga gũkaga ũngĩhinga
ndakwambararia we niwe wina kihinguro kiria kia Daudi, ndaguteaga turume kareriri. We niwe Ngai uria ukuite uhonio, we niwe Ngai ukuite Ngai mutura muoyo kirathimo, niwe ukuite nduma woigire kugia nduma na gukigia nduma, Ngai woigire kugia utheri na gukigia utheri. Ndagutia mwenderi waugaga rithwe na rirathe Ngai mutura muoyo, ndakugoca ugaga kure na kware na gutindungiurio kiuria. We Ngai wagiriire gwitigirwo, nikio twaguthathaia ruci-ini ruru, twakwambararia tu twagutugiria. Ritho riaku roiga ni gutenyera ritenyeraga, undu havigi gukiriria giti gia uthamaki muthamaki uri tha. Wikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ritho rĩaku rĩgatenyera na rĩkona rĩrĩa tũreka waganu na norĩonaga rĩrĩa tũreka wega. Ndakũgocaga tũrũme karĩrĩrĩ, ti kuga atĩ tũikarĩte thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ritho rĩanatũkorera tũgĩka mawega, wanatũkorerera mawaganu-inĩ, mawehia-inĩ na mahĩtia-inĩ. Ĩndĩ nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba, ĩndĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, igatukinyeria utuko na muthenya na tugacoka kuriruka mithenya itiganite. Twaguthathaia muno, twakugoca muno, twakwambararia muno, twagutugiria muno, twakunenehia muno. Ngai mwene hinya wothe, gaturume karĩrĩrĩ, nĩ ndagutia. Ritho rĩaku rĩrona arogi ũtukũ wa ũmũthĩ, magĩtenyera matũra matiganĩte magathukia andũ aku. Ritho rĩaku rĩrona hoi a shaitani, magĩthiĩ thinagogi-inĩ cia shaitani kũmũinamĩrĩra. Ritho rĩaku rĩrona ago na aragũri, magĩthiĩ kũragũria nginya andũ arĩa makuĩte. No ritho rĩaku rĩkamaspea nĩgetha mahonoke na merire. Nĩ ũtoretie hinya wogo, nĩ ũtoretie hinya worogi, nĩ ũtoretie hinya wa shaitani, nĩ ũtoretie hinya wa hoi a shaitani. Ndambararia hinya waku wanyanyirie Baali, hinya waku ũkĩanyanyia Ashera, hinya waku ũkĩanyanyia Dagoni. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo, nĩ rĩa kwambarario, nĩwe ndathathaia. Twaguthathaia tu, twakwambararia tu, twagutugiria tu, nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, ũtũmĩte twĩhande ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩkwambararia, tũgĩkũgocia tu twĩ thikũ-inĩ itũ 16, tũgĩkũnenehia na gũgũtũgĩria. Ngai warũĩrĩire Musa nĩguo watwĩra atĩ rĩrĩa ũkĩrĩrĩirwo nĩ ita rĩu rĩa Isiraeli, ndagũtĩĩa na ndakũgocia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ uge waku nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokeka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩambarario. Twagũthathaia Ngai mwene hinya wothe, nĩ watũruta ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa wega hinya waku na ũhoti waku waharũrũkĩire hema ya gĩtũngano. Nĩ watũruta ũndũ wa magegania mũtũra muoyo, ũhoro wa gũtonya hema-inĩ ya gĩtũngano, tũtige gũikara na nja. Ndagũthathaia Musa korwo arĩ nja ndũngĩamwarĩrĩirie. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia. Wonirie Dathani na Kora magĩũkĩrĩra ndungata yaku, ndakũgoca mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakwambararia mũno Jesu Kristo mũtũra muoyo, na nĩkĩo ũtukũ wa ũmũthĩ na kanitha wothe wa Theophilus online members, Theophilus television members, Theophilus church members, Theophilus television members na waka zothe, tona Theophilus worship band,
Twi haha thiini wa hema-ini ya gitungano gio thingu no theru no horo wa ma. Tugiguthathaia Ngai mwene hinya wothe. Tukiuga gwaku tutikoima. Ngai waku tutikehera. Tutigatiga guguthathaia. Tutigatiga gukurongoria. Tutigatiga gukwambararia. Tutigatiga gukunenehia. Tutigatiga gukugoca. Twaguthathaia. We Ngai mwega. We Ngai munene. Na we Ngai mutugi. Urogocwo tu. Urwambarario tu. Uronenehio tu. Niwe ndatugeria. Ndaria kirathimo iguru rigie kanitha waku. Athuri, atumia, anake na airitu. Mateithie mamenye hinya uria uri thiini wa kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma. Ati ucio guikara maguru-ini maku, ucio gwitikira gutonya hema-ini yaku ni ukumwika wega, ni ukumuruirira, ni ukumuhitha kigongona kia matu-ini. Ni ndaguthathaia aya mangeigua moritwo ni hinya ndaria kiambiriria kiero. Ndariria hinya mweru mire yao, miturire yao ndamiariria hinya mweru. Aria marwarite ruci-ini rwa umuthi ndathereria hinya wa uhonio. Aria othe makomete mathibitari me mĩciĩ, matumirwo ni maragĩtarĩ mĩciĩ-inĩ tondu ni makinyire muthia. Ndatũma kiugo gĩaku Thaburi 41 kimahonia, kimagitĩre, kimarũĩrĩre na kimeke wega. Mũrĩithi mwega, ririkana andũ aku nĩ tondũ wa tha ciaku. Arĩa matarĩ wĩra ndahingũrithĩria mĩrango ya kĩrathimo nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndagũthathaia tu. Ndagũthathaia. Ndagũthathaia. Ndagũthathaia tu. Ndagũthathaia. We Ngai. We Ngai. Niwe twathathaia utuko wa ũmũthĩ. Twakũgoca tu. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Tukiuga guthera. Guthera niwe Ngai. Guthera niwe Ngai. Guthera niwe Muthamaki. Guthera niwe Jesu. Guthera niwe gaturume karĩ riri. Guthera niwe Muthamaki ũrĩtha. Guthera niwe Ngai mwene hinya wothe. Guthera niwe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ndagũthathaia. Ndambararia ũtheru waku. Ndambararia ũnene waku. Ndambararia Ngai ũtugi na ũthingu waku. Na ndatũgĩria kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mwega. Ũrogocwo na ũrombarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai ũtũire aguna agu Joanaga kaoto Go
ciako hano na hinya wacio uroke goco ndaroambareya ndungeiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Ũguo nĩguo tũĩa ona ithuĩ ndũngĩiganĩra mahoya-inĩ maya, tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no maũndũ-inĩ mothe twagwĩta Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, niwe twatũgĩria na niwe twambararia na niwe twanenehia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio. Nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia na twagũtũgĩria tu. Have your way, Lord. Jesus, we thank you. Have your way, mighty Lord. Have your way, Jehovah. Have your way, King of all the glory. We love you. We love your word. We love your presence, O God. Have your way, mighty Father. Speak to our heart, O God. We are eagerly waiting to hear from you, Jehovah, Lord. Have your way. Speak to us this morning, this great day, Jehovah. Speak to us, mighty Father. In the mighty name of Jesus, we welcome your presence. We welcome your power. Have your way, mighty Father. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank you, Jehovah. We exalt your holy name. We honor you, Jehovah. We honor your presence. We love you. Nitukwendete, tunakupenda. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote. Tunakupenda kwa mawazo yetu yote. Tunakupenda kwa fikra zetu zote. Usiku wa leo tunakugojea. Asubuhi ya leo kwenye nchi yetu ya Kenya, twakugojea, twagoja tu uwepo wako. Wikai, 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 Wikai munene. wikai. Wikai biũ. Tagũthathaiya. Takwambararia nĩ tondũ wikai. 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 Twagũthathaiya tu. Andũ aku rũciinĩ rwa ũmũthĩ mokĩrire magũthikĩrĩrie. Niwe metereire kũigua kuma kũrĩ we. Metereire hinya waku. Metereire kiugo gĩaku. Niwe metereire. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngoro citũ o ta ũrĩa mũrangĩri aikaraga etereire gũkĩa kwa rũciinĩ, no taguo na ithuĩ tũgwetereire. Tũgwetereire tu ũtwarĩrie. Niwe twetereire ũtũtare, ũtwĩre na ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Ũgũtũũra wĩ Ngai na ũtũire wĩ Ngai. Twagũthathaiya.
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, sema kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Nafsi zetu za kugoja kama vile walinzi wanavyogoja asubuhi kukuche. Twakugoja Mfalme, twakutamani Mtakatifu, twatamani nguvu zako, uwepo wako. Twashukuru ni todo w'ikai, twagũcokeria ngatho na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndarathima kanitha wako na andũ ako, na ndaria tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndarathima athuri, atumia, anake na airĩtu, ona twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu nĩ ndatũrathima. Ndarathima ona nginya ciana iria cinda-inĩ cia manyina, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. No toguo werire nginya Ibrahimu ona Jacob atĩ nĩ ũkarathima mbeũ ĩrĩa ĩkauma mĩthimo-inĩ yake. Ndarathima nginya mbeũ iria cirĩ mĩthimo-inĩ ya ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nginya generation iria igoka nĩ ndacirathima. Ndamarathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ na rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi waku merekere, tha ciaku imerekere, na kĩrathimo gĩaku kĩmerekere. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra ona makiumagana na makĩhũndũka magitagĩre, marotongorio nĩ mũrĩithi mwega. Thaburi 23, mũrĩithi mwega matongorie nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũngĩkona ũru mbere ũgatũhitha, ũngĩona gĩkuũ mbere tũhithe, ũngĩona ũru mbere tũhithe.
tutingĩhota kuona mbere, tũrĩ andũ nĩ tũrĩ limitation. We are limited, tutingĩona. Na nĩkĩo ũroiga all the secrets belong to you, O God. Niwe mwene hitho ciothe, niwe we ũtuonagira ira ritũ, we ũtuonagira rũciũ rwitũ, ona rũciũ rũrũ rũngĩ noke niwe ũtuonagira nginya kĩrĩkĩro ũnyitĩte kĩambĩrĩria. Ũru wothe ũngĩkorwo twerekeire tũhithe. Nĩ kũrĩ arĩa marerirĩria mĩoyo itũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ marerirĩria ũtungata wĩ thĩinĩ witũ tu, maũthũkangie matirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũhithe. Ithe towe warĩ na mũrũguo gũkũ thĩ, Ngai mwene hinya wothe. Ithe tiwe wahithire Jesu Kristo, erireirio nĩ gũtamburangwo nĩ Herode, ũkĩmũhitha, ũkĩmwĩrerera, nginya ũkĩarĩria Mariamu na Jusufu, ũkĩmera mokĩre mathi makahithe Jesu Kristo bũrũri wa Egypt. Ndagũtĩĩa tu. Wonire kũrĩ ũru ũroka werekeire kũrĩ mũrũguo Jesu Kristo, ũkĩmuonera bũrũri wa kwĩhitha, ũkĩmuonera itũũra rĩa kwĩhitha, ũkĩmuonera nyũmba ya kwĩhitha. Ndagũtĩĩa tu. Ndakwambararia gatũrũme karĩ riri, ndakũgoca. Ũgitĩri nĩ waku, ũrĩithio nĩ waku, Ngai. Warĩ na Musa rĩrĩa aciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Misiri, rĩrĩa watho wareketio twana tuothe twahĩtũhĩ tũkorwo tũkĩũragwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngũgoce. Watho uge waku na hinya waku ũkĩrĩte watho wa thamaki, ũkĩrĩte mahinya mothe ona gwathanĩtwo gũkĩrwo nĩ mũthamaki twana tuothe twatũhĩtwo Isiraeli, tũrĩa tũgũciarwo tũkoragwo. Ũgĩtũma Musa aciarwo ihinda-inĩ rĩa ũgwati, ũgĩtũma Musa aciarwo ihinda-inĩ rĩrĩa mũthamaki ereketie watho, akoiga tũhĩ tuothe tũragwo. Ndagũtĩĩa tu, ndakũgocia tu, ndakwambararia tu. Na rĩrĩa aciarirwo, rĩrĩa naguo aheire nyina meciria morĩa angĩakaga kabu na agacokia mũige rũtere-inĩ rwa maĩ, nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca. O kũu moigĩte matirenda twana twa tũhĩ, ũgĩtũma tondũ yarĩ divine connection, ũkĩmanyitithania na mũirĩtu wa mũthamaki, ũkĩenda kũriĩra mbeũ ĩrĩa ũkamĩhũthĩra mũthenya wa rũciũ. Ũrogocwo, njĩra ciaku itingĩtaũkĩka, meciria maku matingĩthomeka, mwĩrutĩre waku wa wĩra ndũngĩtaũkĩka, Ngai. Ũgĩtũma Musa aingĩre nyũmba-inĩ ya mũthamaki, kũrĩa watho wacinĩrĩirwo, twana tũhĩ tũragwo. Ũgĩtũma Musa arĩage kũu, ũgĩtũma Musa anyuage kũu, ũgĩtũma Musa athakagĩre kũu, agĩkũrĩra kũu nginya agĩkinyia mĩaka 40. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgocia mũno, ndakwambararia mũno, Ngai mwene hinya wothe. Ũkĩona ũru ũrĩa werekeire Musa, ũkĩmũhitha nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndakũgocia mũno, ndagũtĩĩa mũno na ndakũnenehia. Ona ithuĩ mĩoyo itũ tũhithe, tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai. Hitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, hitha twana twitũ twa tũhĩ, nĩ twathamĩirio tũnua nĩ magongona ma ũndaimono. Hitha twana twitũ twa tũirĩtu, hitha ciana citũ cia nyanake, hitha ciana citũ cia irĩtu, hitha ciana citũ cia thuri. Ndagũthaitha tu, hitha atumia aitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia tu, ndakũnenehia tu, nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku. Tũhithe tu, tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai.
Jesu hĩndĩ ĩmwe wĩ gũkũ thĩ, kĩrĩndĩ gĩa gũciirĩire gũgũikũnyita gĩkũharũrũkie kĩharũrũka-inĩ gĩa kĩrĩma. Nĩngũgũtĩa, manake Biblia inasema ya kwamba kwa sababu neno lako lina nguvu, lina uwezo, ya kwamba katikati ya huo umati ulipita katikati yao. Hawakukujua, hawakukuelewa, hawakukuona, lakini ulipita katikati yao. Mwenyezi Mungu ukatengeneza njia. Nasi usiku wa leo, wakati maadui wanatuandama, wakati wanafikiria kwa mawazo yao kwamba washatushika, reke tutuikage kĩriga, twĩna kũuja tutue kĩriga. Harũrũkagia nguo ya gũtũhumba iyo waharũrũkĩirie Musa thutha wa matukũ 40, atĩ akinya kĩrĩma-inĩ Isiraeli makĩmwĩra nĩ ũratũcina tondũ harĩ nguo wamũhumbire. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, nĩtũhũmĩte, nĩtũnogete, tũtingĩhota gũtenyera. Ngai tũigue tha, tũrigicĩirwo nĩ ita rĩa ũru, makano-inĩ maitũ tũikarĩtwo nĩ arĩa maratwĩciria ũru. Tũhithe, tũhithe tu, tũrigicĩrie tu. Gũkũ tu nokuo tũkũhunjĩria. Bũrũri ũyũ wa Kenya noguo kũmarĩtĩa Ngai wa Theophilus. Bũrũri ũyũ wa Kenya nokuo mariugua ũhoro wa Ngai wa Theophilus Church. Thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe nokuo marĩambararia Ngai wa Theophilus Church. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Twĩkunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twahoya ũrĩithio, ũrĩithio wa Roho Mũtheru, ũrĩithio wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩithio wa kĩgongona gĩaku na wa wĩra waku. Ndarathimithia Theophilus Television, ndarathimithia Theophilus Media Network Limited, ndarathima Theophilus Churches, ndarathima Theophilus Servants, ndarathima Theophilus Worship Band, ndarathima Theophilus Workers othe, ndarathima Theophilus Founders, ndaneana our ArchBishop John Githiri na kũrĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Amen. Oro hamwe naniĩ Rachel wa Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima rũciaro rwakwa Johnny, Gladys na Benson, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima aciari akwa Mr. and Mrs. Kuria na arĩa othe tũciaranĩirwo, mariario maitũ, arĩa maitũ othe family itũ, tũndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathimo na family othe ya Bishop, brothers, sisters, atumia ao, ciana ciao. Ndarathima kanitha wothe wa online, Theophilus online members. Ndario tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndamarathima riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao. Ndarathima ciana ciao, athuri ao, atumia ao na anake ao na aciari ao. Ndario kĩrathimo, tũma kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyanĩre na mamenye na mataũkĩrwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Watiaima tawa manyu todo dumane woka dumanene kodogathe matawa ne mahotio watiaima tawa manyu more na wendo monene mwananea
thayũ na gĩkeno. Ngai amũrathime, Ngai akũrathime ndungata ya Ngai nĩ gũtũhoera na gũtũrathimithia, na nĩ twamũkĩrĩte kĩrathimo kĩu. O harĩ ũrĩ, hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ nĩ tũkuonana mathaa macio mangĩ. No tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, na no tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atwathĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani, na ndamũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe, ndamuohora ng'endo-inĩ cianyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao, arĩa marutaga sadaka 10%, arĩa marutaga sacrifices. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uge thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa, ndoiga ngũrũmĩrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesũ kĩgongona kĩa manjohera, ũhotithie gũkumbũra gũkũ thĩ na niĩ ngakumbũra igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, aya mahonoka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamohora cioho ciothe cia mawaganu. Ngai ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamathĩrĩrie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria ũhotani wa Ngai. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, amarute na amathomithie wega wa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoe twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuvuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa timu itũ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twakorwo tũnyitanĩire nao. Ngai amũrathime, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa maitũ wa kĩgongona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Hallelujah. Wĩtagwo Ngai kĩoti wa mothe, wĩtagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtikage Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Wĩtagwo Ngai kĩoti wa mothe, wĩtagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtikage Ngai ũhana tawe, mũrũthi. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki, na ũhoreri na tha, no tugi
na kuonokania imoko-ini maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarikanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twega